atiriri Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o rucini uhoro wakwa gugutandairie kiroko na njikaire ondorereirie riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru umuthi ngikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiko ciganona andu ingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini no guteithagia kugena meciria mega na utauku na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie ithui tuwi wi mutheru ithui tuwi wi Ngai utacenjagia tuwi wi Ngai utagarurukaga atwethi no mari noga na no mari huruka mbirira na ihinda riao ria guthira ni ikinyu mahoya ma rucini oroho makiria ne mafata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguuririo ati turitoragia saitani turitoragia ndamathia turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume ritwa ria Ngai witu rirotugira uyu Ngai ni atuiguirire tha kwi maundu mahunite miturire-ini itu na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire kwi maundu mahunite muturire-ini wakwa Ngai no ujiguirire tha uhotanire Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega Ngai ni aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo ona wi kaburi-ini Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o amwambiririo nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rucini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Witikio witu ni munyinyi no ni toi twatwarana nawe tutiethira twatwarana nawe tutitorio ni huho na makumbi twatwarana nawe tutitorio ni bara tuiguirire tha Ngai huho-ini iria ciothe twi thiini wacio tuiguirire tha makumbi-ini maria mothe twi thiini wamo tuiguirire tha turekere mawihia na mawaganu maitu nigetha witikire gutwarana hamwe na ithuĩ ndoiga wi Ngai maundu-ini mothe ndoiga ni uri hinya maundu-ini mothe wi Ngai iguru ria mawira maitu wi Ngai iguru ria biashara citu wi Ngai micii-ini itu miri no itu ni huragwo na mirimu Ngai twakuhoya tuhonie tondu wi Ngai ni twathagiririo ikuo ndukanareke itunyite ni twathagiririo mathina ndukanareke tutwarane na roho wa mathina ni twathagiririo maundu Ngai kigongona kia ndukanareke matuhomanirie ritwa riaku rirotugira twambararia moko maitu na iguru twiga we wi Ngai
Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Kirindi giki ni gikuruta uira. Kiuge uyu ni Ngai. Kaya andu aya metikitie Ngai uriku? Kai kigongona giki kihoyaga Ngai uriku? Ni Ngai uria we Jesu muru wa Ngai uria we iguru muno, uria uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Jehova meruhirie hinya. Jehova maturirie wega waku thiini wa meciria-ini mao na ngoro-ini ciao, no matoranirie indo ciao iria ihurunjitwo ni Saitani. Ndaciatha icoke moko-ini mao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wothe wa mathiri na roho wothe wa mathina. Andu aya matiĩtahwo na indo ciao itikuhurunjwo ni Saitani. Indo cia andu aya itikuhurunjwo ni ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu. Twoiga wi Ngai, twanĩrĩra twoiga wi Ngai, utacenjagia na utagarurukaga. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Kiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina hinya wa Ngai no tugi wa Ngai witu ni ujiganite. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na wi karibu sana thiini wa kigongona-ini kia Ngai witu mutura muoyo, na ni kigongona kiria twihokeirwo ni Ngai kia mahoya ma rucini. Tuteithĩtio ni Ngai, tukamenyererwo ni Ngai na tukagia na wihokeku wa Ngai. Wi karibu sana aria mari thiini wa bururi wa Kenya ona aria mari thiini wa mabũrũri ma nanja. Ngai witu amurathime na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Wega no tugi wa Ngai reke okorwo ri hamwe na ithui rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ndarahurwo ni Ngai wega, ndina thayo na ndina gikeno, na menyete guku thi ndikuo tu gwa kahinda kanini. Reke ngenie Ngai uyu uthurite na akanyamura, Ngai uyu utacenjagia, Ngai uyu utagarurukaga, Ngai uyu uikarire giti gia tha, Ngai uyu uikarire giti gia uthingu na gia utheru, nigetha akahe muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mutorania ni tondu ni atutoraniirie. Wega no tugi wa Ngai uikare hamwe nawe, thayo wa Ngai witu uikare hamwe nawe, wihokeku wa Ngai witu uikare hamwe nawe. Kiugo kia Ngai witu kirogutongoria muthenya na utuku. Kiugo kia Ngai witu kirogia iguru riaku, hitho cia Ngai witu cirogia iguru riaku, uhithuririo maundu maria mari thiini muno nigetha utorania wa Ngai witu wonekane. Ngai arohonia andu aria othe maraturwo, aria maraturwo ni ciega cia mwiri, aria maraturwo ni maitho, aria maraturwo ni nda, aria maraturwo ni moko, mugongo, aria maraturwo ni ciega ciothe iria itungataga Ngai, ciega cia mwiri iria ikenagia Ngai na njira ya kumugoca. Ngai witu aromuhonia.
ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria ũhonio ũrĩa Ngai witũ arekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa tha. Tũiguĩrĩre tha Mwathani mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, eheria mĩrimũ ĩrĩa ĩikĩtio thĩinĩ witũ nĩ Saitani, ona mĩrimũ ĩrĩa tũhũrĩtwo nayo. Ngai eheria wonje thĩinĩ witũ, eheria stroke thĩinĩ witũ, eheria diabetes thĩinĩ witũ, eheria arthritis thĩinĩ witũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twehererie ruo rũrĩa rũratwagithia thayũ, twehererie ruo rũrĩa rũratwagithia gĩkeno, twehererie mathĩna marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo ĩhũthĩkaga gũkorwo ĩ hekarũ yaku, reke ĩtige gũturwo. Reke Mũthamaki wa thamaki hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Rutũrũra ndaimono cia ruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, rutũrũra ndaimono cia mathĩna thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa gũtiramakania tũhothetwo kũ, tũneanĩtwo kũ, twarĩirio mĩgambo ĩhana atĩa, tũtiĩkua Mũthamaki wa thamaki. Gũtiramakania twathĩrĩirio mĩrimũ ĩrĩkũ, gũtiramakania twathĩrĩirio gĩkuũ kĩhana atĩa. Nĩ twarega Mũthamaki wa thamaki, nĩ twarega roho wa ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twarega roho wa mĩtino ya barabara, nĩ twarega Mũthamaki wa thamaki roho wa wonje, twaũcokia na kũrĩa umĩte. Ririkana athuri aya Mwathani, ririkana atumia aya Ngai wa igũrũ, ririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũrĩithagia andũ aku, rĩithia andũ aku Mwathani, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha we Ngai ũhotanaga, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai. Eheria ruo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩ kũrĩ maraturwo nĩ mũtwe Mwathani na matirahota kwĩgarũra. Ndatheria mĩtwe ĩno itũ na thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ kũrĩ maraturwo nĩ nda Mwathani, eheria ruo rũrũ Mwathani. Nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ mĩgongo-inĩ yao, nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ moko-inĩ mao. We Ngai ũthamakaga, thamakĩra andũ aku, thamakĩra andũ aku Mũthamaki wa thamaki. Rũcinĩ rwega mũrĩithi mwega, andũ aya marahũkĩte makĩiguaga ruo, Ngai mehererie ruo rũrũ. Twagũthaitha tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, we mwene riri na mwene ũhotani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai mũthamaki. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ kũrĩ makomete mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani, marĩ na ruo rũingĩ rũtaramenyeka kũrĩa rumĩte, ruo rwa mĩrimũ ĩtiganĩte. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũhonerie andũ arĩa marĩ aitũ Ngai, tũhonerie andũ arĩa marĩ na ruo. Wĩgocithie rũcinĩ rũrũ Jesũ, we kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Honia andũ aku Mwathani, honia andũ aku Ngai. Rekereria hinya wa ũhonio, rekereria hinya wa ũtorania, rekereria hinya wa kuohorana. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mĩĩrĩ ĩno itũ ndũkareke yonje, meciria maitũ ndũkareke magaige nĩ tondũ wa ruo. Ndũkareke ngoro ici citũ itaranie, ndũkareke ĩno mĩĩrĩ itũ yakanwo nĩ mĩrimũ, ndũkareke nyitwo nĩ ũrugarĩ wa mĩrimũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twathaithanĩrĩra andũ arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ, twathaithanĩrĩra andũ othe marĩ mĩciĩ-inĩ marwaru, twathaithanĩrĩra andũ arĩa othe marĩ na ruo Mwathani. Harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai, harũrũkia hinya na ũtugi waku, we mũrĩithi mwega, Mũthamaki wa thamaki. Harũrũkiria hinya andũ aya nĩgetha matũre makwĩhokete na mamenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tweiga moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona gĩtheru, tweiga moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩama, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa
gä thingu na gä theru we thamakaga gå thä guothe no gathamaka matu-inä rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega rĩtwa rĩaku nĩ itheru Jesu kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya mũthamaki wa thamaki harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai harũrũkia hinya na ũtorania waku Mwathani nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtũgĩria mũno na nĩ ndakũnenehia tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano tũtikũinamĩrĩra ngai cia andũ kĩũmbe tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩwe ngũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki nĩwe ngũgoca rũcinĩ rũrũ nĩwe ngwĩhoka rũcinĩ rũrũ nĩwe ngũtũgĩria rũcinĩ rũrũ nĩ ndakũnenehia nĩ ndakwambararia Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njiguĩrĩra tha na ũhotane mũthamaki ũtũũro-inĩ ũrĩa ndĩhotanĩra ruo-inĩ rũrĩa ndĩhotanĩra thĩna-inĩ ũrĩa ndĩ naguo hotanĩra andũ aya ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ waruo ũndũ-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo mahotanĩre mbara-inĩ marĩ thĩinĩ wacio mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndarĩambararia rũcinĩ rũrũ cera mĩciĩ andũ arĩa mataraigua wega cera mathibitarĩ-inĩ Mwathani ũiguĩrĩre tha athuri aya ũiguĩrĩre tha atumia aya ũiguĩrĩre tha anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marĩ na ruo ciĩga-inĩ ciao aya marĩ na ruo rũnene mĩĩrĩ-inĩ yao aya matarahota kwĩgarũra no magarũrirwo aya matarahota kũrĩa na kũnyua no maheirwo irio na mĩbira aya marĩ ICU Mwathani maririkane aya marĩ macini-inĩ Ngai ndagũthaitha ũmaririkane aya marĩ Ngai kĩgongona kĩa mathieta maririkane ndamaneana moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ we mũthamaki wa thamaki ririkana andũ aya Mwathani mehererie ruo rũrũ rũrĩ kĩriga mehererie mathĩna maya marĩ kĩriga Mwathani hotanĩra andũ aku Ngai wa igũrũ hotanĩra andũ aku mũrĩithi mwega hotanĩra andũ aku Jesu kĩgongona gĩtheru we wĩ Ngai ũtacenjagia we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya ndakwambararia na ndoiga nĩ ũrĩ hinya ndakwambararia na ndoiga nĩ ũrĩ ũhoti ndakwambararia na ndoiga wĩ mwĩhokeku we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai hinya witũ we wĩ Ngai mwĩhoko witũ we wĩ Ngai gĩkeno gitũ nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire tũkiuga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani twanarũgama ing'ang'a-inĩ tũiyũrĩtwo nĩ ruo mwĩrĩ twanarũgama igongona-inĩ tũiyũrĩtwo nĩ ruo mwĩrĩ twanathinĩkanio Mwathani twanenda kũharaganio Ngai no wanatũtirĩrĩra wanatũnyitĩrĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya ririkana Mwathani niĩ ndĩ wĩra wa moko maku athuri aya nĩ wĩra wa moko maku atumia aya nĩ wĩra wa moko maku anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ wĩra wa moko maku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ ndakũnenehia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi nĩ ndakwĩhoka rũcinĩ rũrũ atĩ na kũrĩ na wĩra ũkũruta harũrũkia hinya na ũnene waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ gariũra na Mwathani na arĩa maragarĩrana na kĩgongona gĩkĩ rũa na arĩa mararũa na ithuĩ rũa na thũ cia wĩra waku rũa na thũ cia kiugo gĩaku rũa na mena Kristo rũa na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio Ngai wakwa Mwathani wakwa arĩa manarũgama arĩa manenda gũthũkia arĩa manenda kũharagania Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wanatwarĩria na iroto
witũ, wanatwarĩria na cioneki, wanaguũria na njĩra ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkuohora andũ aingĩ arĩa mohetwo nĩ ndaimono, nĩ gĩkuohora andũ aingĩ arĩa mohetwo nĩ Saitani. Ndakwambararia mũno Ngai, ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, ndakũgoca mũno Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakũgoca mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia na ndakwĩhoka, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo Ngai wakwa igũrũ rĩa mĩciĩ yao, igũrũ rĩa ciana ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wao wothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩgocithie we mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega wĩonanie, we Ngai ũrĩa tũtungataga wĩonanie. Ũka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, warĩrie ngoro citũ na meciria maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mamerirĩria tũthinĩkanĩte, ndũkanareke tũthinĩkane. Ithuĩ tũtirĩ thũ cia wĩra waku, tũtirĩ thũ cia ũtungata waku, tũtirĩ thũ cia wĩra ũrĩa wambĩrĩirie, mũthamaki wa thamaki. Thũ cia wĩra waku nĩcio wĩthinĩkanagia, nĩcio ũharaganagia ngari ciao, mbarathi ciao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩrĩ hinya. Ithuĩ tũrĩ a mwena waku Jehova, tũrĩ a mwena wa ũtungata waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtirĩ na roho wa ũiru, tũtirĩ na roho wa rũmena, tũtirĩ na roho wa kwĩenda, tũtirĩ na roho wa rũthũũro. Twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, na tũiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene gĩkeno, twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtikũinamĩrĩra ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũkũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki, ngai iria itungatagwo nĩgetha iheane mbeca, ngai iria itungatagwo nĩgetha andũ megane na meyone. Icio tũtigũtungata, tũgũtungata Ngai mwĩnyihia, Ngai mwathĩki, Ngai tũhoyaga akaigua, Ngai ũheanaga, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Twanĩrĩra tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgoci ũngĩ ta waku. Ngai ti gwĩtua tũgwĩtua, tũtikwĩhitha wĩra-inĩ ũyũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũgũtungata na ngoro theru na meciria matheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, tũteithie Ngai wa igũrũ, tũhotithie mũrĩithi mwega, tũhotithie Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia, kĩgongona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru gĩtigarũrũkaga, tondũ nĩ kĩa Ngai wa matu-inĩ. No gĩathĩ kĩa andũ kuga na kanua, kĩanagarũrũka, kĩanacenjia, kĩanaikara ũrĩa ũtendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩa Theophilus no gĩcenjie, no kĩgarũrũke, no kĩgongona kĩrĩa gĩgĩaku gĩtingĩcenjia, ona gĩtingĩgarũrũka. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, igongona ici no itĩre andũ maũthĩ, no ndeithie ndikanatĩre andũ maũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hamwe na niĩ, wĩ Ngai hinya wakwa, wĩ Ngai gĩkeno gĩakwa. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũciinĩ rũrũ, ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ, ndahoya ũnyite guoko rĩwe Mwathani, ndahoya ũndongoria rĩwe Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, menyete we nĩwe thayũ wakwa na nĩwe gĩkeno gĩakwa, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twĩtĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhe hinya na amũhe ũhoti, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega gwĩtaũkwo, na nĩ wega kũmenya ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, no ririkane nĩ ndakwĩrĩte Jeremia nĩ ĩcenjagia kuma Jeremia 15. Ũguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15 nĩ tũgũkorwo na maũndũ morutani mangĩ maritaritũ hanini na me thĩinĩ mũno, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithĩka na nĩ tũgũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ atũhete hinya na ũhoti, na nĩ njũĩ mũbango ũrĩa Ngai witũ enaguo nĩ mwega na nĩ ũgũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Ndona kĩrĩa ngwendaga kuona. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 14 harĩa kamũra-inĩ ka 19. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, anga nĩ ũregete Juda o kũmũrega, anga ngoro yaku nĩ ĩthũrĩte Sayuni biũ. Nĩkĩ gĩgĩtũmĩte ũtũhũre hakaga kĩhonia? Tũtũire tũcũthĩrĩirie kũgĩe thayũ, no rĩrĩ hatirĩ wega ona ũrĩkũ wonekaga. Nĩ tũratwarana. Ona tũgeterera ihinda rĩa kũhonanio, na no kũgegeara gũtheri kuonekaga. Tũreterera Ngai atũhonie, no thĩinĩ witũ no kũgegeara gũtheri kũroneka. Nĩkĩ gĩtũmi? Nĩkĩ gĩtũmĩte Mwathani ũtũhũre ũũ? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũtũgererie ruo-inĩ? Ũngĩrora kuma kamũra-inĩ ka 19 nĩgetha gatũingĩrie Jeremia 15:16, nĩ mabuku mamwe ma marĩa mena ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa Jeremia. Mwathani arogocwo. Ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ndungata ĩno ya Ngai. Na tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ũkũ understand ruo rũu, na nĩ ũkũrũnyita na nĩ ũkũrũkua. Bwana asifiwe sana. Nawe ũgĩe na ruo rũrũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Itũkagĩra rũcinĩ ũguo tene nĩgetha kĩ? Tũkagĩra rũcinĩ ũguo tene nĩgetha kĩ? Nĩgetha tũthathaie Ngai, na nĩgetha tũgoce Ngai na twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩraga kĩroko gĩkĩ nĩgetha tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ ariũ na arĩ ithe witũ. Tũkĩraga rũcinĩ rũrũ tene ona ũtukũ tũgakorwo tũrĩ okuo tũkĩmathia ũthiũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ thĩ ĩno nĩ hũre na hakaga kĩhonia. Mĩciĩ itũ nĩ mĩhũre na gũkaga kĩhonia. Ciana citũ nĩ hurunje na gũkaga mũndũ ũngĩcicokanĩrĩria. Atumia itũ nĩ ahurunje na gũkaga mũndũ ũngĩmatara. Athuri aitũ nĩ ahurunje na gũkaga mũndũ ũngĩmacokanĩrĩria. No rĩu nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, Ngai witũ nĩwe ũgũtũcokanĩrĩria ithuĩ. Mĩrimũ nĩ mĩrware, na ĩngĩ nĩ yagĩte ndawa, na ĩngĩ andũ marerwo mainũke magakuĩre mũciĩ, tondũ kĩhonia nĩ kĩagĩte kuma kanua-inĩ ka andũ a Ngai. Tondũ andũ arĩa mangĩrũgama maharĩrie mũrimũ ũigue, ngwatanĩro kwao mĩciĩ gũtirĩ. Mwathani arogocwo. Hinya wa gũtorania mbara cia mĩciĩ matirĩ naguo. Ũguo ti mbara cia gũthiĩ Judea mangĩtoria, ti mbara cia gũthiĩ Samaria mangĩtoria. Mwathani arogocwo. Ũguo andũ megũikara magegearĩte, marorete marũthĩrĩirie. No andũ othe nĩ ahihinye na andũ othe nĩ atorie nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rũrĩ kuo. Mwathani arogocwo.
no nĩ tũkumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ harĩ Jehova, na twetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ ona marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, marĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba citũ cia kitchen, marĩa marĩ thĩinĩ wa bedroom citũ, marĩa marĩ thĩinĩ wa table room, marĩa marĩ thĩinĩ wa baranda-inĩ citũ. Tumbũre mehia maya ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũkwarĩria mũrimũ no tũigue, no tige kũgegea ro tũrorete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũtũhũre hakaga kĩhonia. Ũtũhũrĩte na mĩrimũ nĩkĩ? Na nĩ ũtwĩrĩire ciĩrĩro njega cia gũtũhonia mĩrimũ ĩno Mwathani, tondũ twĩra wa moko maku. Kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, ibuku rĩa Thama, ũkĩaria na Isiraeli, ũkĩaria na Musa, nĩ ũmerĩire na ũhoro wa gũcokerithia maathani, nĩ ũmerĩire ũhoro wa kũhonania, nĩ ũmerĩire ciĩranĩro cia kũhonio mĩĩrĩ. Na tondũ wĩ Ngai witũ rĩ, tũraga kũhona nĩkĩ? Tondũ wĩ Ngai witũ rĩ, tũraharagana nĩkĩ? Tondũ wĩ Ngai witũ rĩ, tũraikara tũgegearĩte nĩkĩ? Nĩ tondũ wa waganu witũ, nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya mũndũ nĩ oimagaraga gũthiĩ kũhunjia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no ũgakorwo gwaku mũciĩ ũtigire warũa, ũgakorwo gwaku mũciĩ ũtigire mbara, ũgakorwo gwaku mũciĩ ndũnatiga wathondeka. Nũĩ wĩ mũtumia ndũbatiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ ũtanyitithanĩtie ciana ciaku na ũtaiguithanĩtie ciana ciaku, ũtarĩ na ngwatanĩro njega na mũthuri waku na mũtumia waku. Nũĩ ndĩ mũthuri ndibatiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ itanyitithanĩtie mũciĩ wakwa na ituigithanĩtie na mũtumia wakwa. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ĩratũma tũikare tũgegearĩte, tondũ mĩrimũ ĩno twamĩarĩria ĩratũririkania mũciĩ. Caitani agakwĩra no ririkane na ndonatiga wahe mũthuri cai, no ririkane na ndonatiga wathondekera ciana gĩa kũrĩa, no ririkane ũmũthĩ nĩ ũkwĩrĩtwo ndũgacererwo, na warora ũkona haiyana nĩguo ũrĩa Caitani arakũhunjĩria nĩguo kũrĩ. Ndũgĩthondeke njĩra nĩgetha Jesũ witũ agerere, nĩgetha tũhote kũnyita kanitha ũyũ wa Ngai, na nĩgetha tũhote kwarĩria kanitha ũyũ wa Ngai, tũhote kũhunjia kiugo kĩrĩa kĩo, na tũhote kũhunjia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ kĩratũma twĩ special wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩkĩ kĩratũma tuoneke ta tũrĩ goro mũno wĩra-inĩ wa Ngai na ta tũrĩ bata mũno wĩra-inĩ wa Ngai? Tũraga kwĩnyihia nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga Ngai ũregete Juda kũmũrega. Ũregete Juda nĩkĩ? Nĩ mawathe marĩkũ maya Juda enamo matũmĩte ũmũrege ithe wa matu-inĩ? Nĩ mawathe marĩkũ Juda enamo we Ngai wa igũrũ wonete mawathe maya no kona ndingĩiyũkia Juda? Mwathani arogocwo. Anga ngoro yaku nĩ thũrĩte Sayuni biũ, tondũ maũndũ marĩa ũreka rĩ matakĩrĩ maũndũ ma mũndũ wendete Sayuni, matakĩrĩ maũndũ ma mũndũ ũiyũkĩtie ũhoro wa matu-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, arĩ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũtũhũre hakaga kũhonia, hakaga kĩhonia? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũhũrĩte na mĩrimũ ya ũtumumu, nĩ atũhũrĩte na wonje wa mĩthemba mĩingĩ, no nĩ hagĩte kũhonia, nĩ hagĩte kĩhonia, tondũ Jesũ Kristo mĩtũnda ĩrĩa arahũrirwo ĩrakua mĩrimũ itũ yothe. Tũgĩthiĩ kwaria ũhoro wayo, tũkĩaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, tũtirakĩaria gwitũ mĩciĩ, tũtirakĩaria matũũra-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie tũtaũkwo nĩ Jeremia ũrĩa arenda gũtũruta kuma Jeremia 15. Nĩ ũkũririkana ngĩkwĩrĩra ũguo, nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra ũguo atĩ nĩ rĩgũcenjia ciakinya Jeremia 15 gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũrorete kũingĩra ngoro-inĩ ĩno ya Jeremia, tũrorete kũingĩra ruo-inĩ rwa Jeremia, tũrorete kũingĩra ũrutani-inĩ mũritũ wa Jeremia. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ ekũndeithia, na Ngai nĩ ekũhotithia, nawe Ngai nĩ egũgũteithia, na Ngai nĩ egũkũhotithia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atwĩke wega. Atĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũtũhũre hakaga kĩhonia? Tũtũire tũcũthĩrĩirie kũgĩe thayũ. Mwathani arogocwo. Na haha nĩho andũ aingĩ marigagwo, na nĩho andũ aingĩ tũgũagĩra. Mwathani arogocwo. No wende thayũ wa nyũmba yaku no mĩage, no wende thayũ wa bũrũri no wage, no wende thayũ thĩinĩ wa itũũra no wage. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũtũraga tũcũthĩrĩirie tũrore kana nĩ gũkũgĩa thayũ. Ũguo nĩ kũrabatarania mbegũ ya gũkirĩrĩria,
nigetha tuikare turuthiriirie turore kana ni gukugia thayu, nigetha tuikare turuthiriirie turore kana ni gukugia gikeno. Ndukae gwitigira wira-ini uria witiirwo ni Ngai. Thayu uria ingiathiriria thiini waku ni ndiwathiririe ngoro-ini yaku nigetha uhote gukenia Ngai uria wagwitire. Ndukae gutungata Ngai ukenie andu, ndukae gutungata Ngai ukenie kirindi, tungata Ngai umukenie egiti-ini giake gio thingu na gio theru, egiti-ini gio thamaki. Mwathani arogocwo. Tutuire tucuthiriirie kugia thayu, no thayu nduroneka. Bwana asifiwe sana. No riri hatiri wega ona uriku wonekaga. Ona twacuthiriirie kugia thayu hatiri wega ona uriku wonekaga. Ona tugeterera ihinda ria kuhonio, ni twetagirira ihinda ria kuhonio. Bwana asifiwe sana. Na haho thikiririe muno na nindahagweta. Tugeterera ihinda ria kuhonio, no ni kugegeara gutheri kuonekaga. Twetagirira ihinda ria ciama, tukona maundu bituko. Twetagirira mahinda ma gutherio, tugakora tutiri atherie. Twetagirira mahinda ma kuhonio, tugakora tutirahonio. No Ngai nieranire ciiraniro ciake cia kuhonania. Ngai nieranire ciiraniro ciake cia kuhonia miri ino itu riria yarwara. No tweterera ihinda ria kuhonio, na ihinda ria kuhonanio, no kugegeara gutheri tukoragwo twi nakuo, no kimako githeri tukoragwo twi nakio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie, Ngai witu ni atuhotanire, tondu ithui ta Jeremia ni tubatie ni kumbura mawaganu maitu. Niki kiratuma turarekereria kirathimo na gikaga gukinyirira andu aya Ngai? Niki kiratuma turaria utugi wa Ngai no gikaga gukinyirira andu aya Ngai? Niki kiratuma turaria kuhonio andu mahonio no kugegeara gutheri kuroneka? Jeremia ni ambiriria kwaria ruo rwake, ni ambiriria kwaria thina wake. Bwana asifiwe sana. Ni ambiriria ku feel pain utungata-ini na kigongona-ini. No ni hindi gukumenyeka Ngai wa Jeremia ni Ngai. Ni hindi gukumenyeka Ngai wa munabii Jeremia ni Ngai. Thu ikiendaga na itekwenda. Bwana asifiwe sana. Wacuthiriria kugia thayu gatagati-ini gaku na muruguo gutiragia. Wacuthiriria kugia thayu gatagati-ini gaku na mutumia waku gutiragia. Wacuthiriria kugia thayu gatagati-ini gaku na thoni yaku gutiragia. Gatagati-ini gaku na aria muciaranirwo nao gutiragia. Gutiri kundu kuragia thayu. Mwathani arogocwo. Gutiri kundu kuragia gikeno, gutiri kundu kuragia mwihoko, gutiri kundu kuragwetwo kindu gikonekana. Bwana asifiwe sana. By the way, ona tukiugaga na tugitikagia utheru ni urabatarania, no thingu ni urabatarania thiini wa mucii. Wathiki na kwenyihaniria ni kurabatarania thiini wa mucii. Bwana asifiwe sana. Ndungikorwo ni wendete gwatha muthuri guo, ni wendete gwatha muthuri waku, no coke thiurugame king'ang'a-ini uhunjirie andu, ona ungitia mwaki ndungiuka. Na nikio twathomire thiini wa maandiko tukiigua ona thiini wa Jeremia ino, thiini wa Jeremia 14 maandiko maturirie atiriri thiini wa 14 kamara-ini ga 12, hindi iria mekwihinga kuria irio ri ndikaigua mukayo wao, tondu thiini wa nyumba yaku he kindu kiraga wi mutumia, thiini wa nyumba yaku he kindu kiraga wi muthuri, thiini wa nyumba yaku he kindu kiraga wi mutungatiri. Bwana asifiwe sana. Thiini wa nyumba yaku he kindu kiraga wi mundu wa Ngai. Ona wehinga kuria na kunyua utahithanĩtie na muthuri ucio waku, Ngai ndegũkũigua. Ona wehinga na haha andu matiendaga kwirwo, ona ndehinga kuria na kunyua itaiguithanĩtie na mutumia wakwa, Ngai ndekũnjigua. Bwana asifiwe sana. Niguo maandiko maroiga. Na mahoya maya marehage ki? Marehaga mwambururuko wa maundu, marehage mwambururuko wa muthiro, marehage o kugegeara gutheri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga. Ati hindi iria mekwihinga kuria irio ndikaigua mukayo wao, ona hindi iria mekundutira ihaki ria njino, ona kana indo iria mahuthiire kundutira ri ndikametikira, no ni kunina ngamaninithia na ruhiu rwa njora na ng'aragu ona muthiro. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu. Ngai witu ni ari tha nyingi ariu na ari ithe witu.
nitumenye kanitha wa Ngai ukiinainaga ri wambiriirie kuinira itanda-ini wambiriirie kuinira tebolumu-ini wambiriirie kuinainira kitchen-ini. Bwana asifiwe sana. Ndungikorwo ni ukuhunjia Judea utambite guthondeka Jerusalemu, ndungikorwo ni ukuingira itura ria Samaria utambite kuingira thiini wa Jerusalemu no rihungure wega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotuhotanĩra, na Ngai witũ aroturirikana. Tutikae kwĩhinga kũrĩa na kũnyua kwĩnogia wĩra wa tũhũ, no Ngai ndaratũigua. Na nĩ maandĩko makonfirmĩte Ngai ndaratũigua, Ngai ndaratũthikĩrĩria, tondũ arũthĩrĩria arona ũhingo ũrĩa wĩ tĩmbũrumu gwitũ, arũthĩrĩria arona ũhingo ũrĩa wĩ kitchen gwitũ, arũthĩrĩria arona ũhingo ũrĩa wĩ bedroom gwitũ, arũthĩrĩria arona ũhingo ũrĩa wĩ baranda-inĩ gwitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai akaga gũtũigua. No gĩkeno kĩa mũndũ gĩa kwĩringĩrĩria na gĩa kwĩigĩrĩra nikio kiragucĩrĩria andũ aingĩ, tondũ maheni nĩmo magucagĩrĩria andũ aingĩ, tondũ maheni nĩmo magucagĩrĩria andũ aingĩ. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũtirikagwo na nĩ weheragĩrwo mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, atĩ ona tũgeterera ihinda rĩa kũhonanio no gũtirahonanio, atĩ no kũgegeara gũtheri kuonekaga. Mwathani arogocwo. Wĩ hau ũrĩ, wĩ mũthuri wĩ mũtumia, wĩ mwanake wĩ mũirĩtu, wĩ mwana mũnyinyi, thikĩrĩria rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20. Nĩ tũkumbũra waganu witũ we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ, nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie. Nĩ kwĩhia tũkwĩhĩtie Mwathani. Maithe maitũ rĩ mahũraga aciari aitũ twĩroreire. Maithe maitũ rĩ, Bwana asifiwe sana, moraganire na tukimenya ni moraganite, maitire thakame na tukimenya ni maitite thakame. Maithe maitũ rĩ na aciari aitũ rĩ magĩririe ũhoi wa mĩhiana na tukimenyaga ni magĩra. Mami witũ rĩ mahinyĩrĩirie baba witũ nginya magĩkua, na tukimenya mami witũ nĩwe woraga baba witũ, ni kumuhatĩrĩria na stress, ni gũtinda mũhatĩrĩirie, na tukimenya mami witũ nĩwe woraga baba witũ nĩwe woraga mami witũ. Mwathani arogocwo. Na tukimenya waganu wa maithe maitũ nĩ ũkĩte ũgatũkora. We nĩ ũyũ ũrĩa ũreretwo kwanyu, niwe ũĩ rĩrĩa mũrahatĩrĩria baba wanyu nĩ mũmenyaga, nĩ ũmenyaga rĩrĩa mũrahatĩrĩria mamu wanyu nĩ mũmenyaga, na mũgacoka thĩinĩ wanyu mũthirimo-inĩ wa aciari acio nĩ ũciarĩtwo koima ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Ũngĩaga kũrora nĩ ũrĩkoraga ũrahoera andũ na matirahona, nĩ tondũ wa ruo na kĩhumo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, nĩ tondũ hena maũndũ ũtekĩte ũbatiĩ nĩ gwĩka. Mwathani arogocwo. Waganu witũ we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ nĩ tũkũmoimbũra, tondũ nĩ tũkwĩhĩtie. Ũreciria nĩ aciari aigana, nĩ atumia aigana, nĩ athuri aigana moi nyina arĩ mũragani, moi ithe arĩ mũragani. Bwana asifiwe sana. Nĩ atumia aigana mebĩrĩra matindĩkĩrĩirio kona-inĩ nĩ athuri ao, nĩ athuri aigana mebĩrĩra matindĩkĩrĩirio kona-inĩ nĩ atumia ao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciana cigana ciĩmbĩrĩra ikomete kaburi-inĩ nĩ tondũ wa gũthinikanio nĩ aciari, nĩ tondũ wa roho wa rejection, nĩ tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo, nĩ tondũ wa kwaga kwĩmenya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũĩ ũrimũ ũrĩa tũkoragwo naguo tũtiĩtĩkagĩra kũhe aciari aitũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mũciari ona angĩkũhatĩrĩria ndũngĩmwĩra. Nĩ wega kũmwĩra ũmwĩra na haha mami tũtiragocithia Ngai, nĩ wega ũmwĩra haha baba tũtiragocithia Ngai. Nĩ ũrahatĩrĩria maitũ mũno, nĩ ũrahatĩrĩria baba mũno, nĩ ũrahatĩrĩria mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ mũno, nĩ ũrahatĩrĩria mũrũ wa maitũ ũrĩa mũnyinyi mũno, no ũcio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rekei tũmbũranĩre mehia maitũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ Ngai nĩ arabatara kanitha mũtheru. Ngai nĩ arabatara ngoro theru ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ arabatara kĩgongona gĩtheru. Ngai nĩ arabatara mĩĩrĩ ĩno itũ ĩ mĩtheru, meciria maitũ me matheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ atumia aigana managiria athuri ao mathiĩ mathibitarĩ matwarwo nĩ ciana ciao. Nĩ athuri aigana managiria atumia ao matwarwo thibitarĩ marorwo nĩ ciana ciao. Nĩ aciari aigana manatiganio gĩtanda-inĩ marĩ arwaru nĩ ciana ciao na ciĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Na tũgacoka nĩ ithuĩ tũrainithia kwaya,
tugacoka ningĩ tũratongoria kĩgongona, no tigire wathinĩkania baba wanyu, utigire wathinĩkania mami wanyu, utigire wathinĩkania mũrũ wa nyũkwa mũrwaru. Bwana asifiwe sana. Na ruo na thĩna watiga wa mũthinĩkania. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, Ngai witũ arotũhonokia, tondũ nĩ tũrabatara kũhonoka, nĩ tũrabatara kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tũrabatara kuga maũndũ marĩa tũgereire thĩinĩ wamo Ngai tũrekere, maũndũ marĩa tuonete Ngai tũrekere, maũndũ marĩa twĩkĩte Ngai tũrekere, maũndũ marĩa tũiguĩte Ngai tũrekere. Bwana asifiwe sana. Nĩ airĩtu aigana maikaraga thĩ na manyina mao nĩgetha mahatĩrĩrie athuri ao? Nĩ airĩtu aigana maikaraga thĩ na manyina mao nĩgetha mahatĩrĩrie baba wao? Bwana asifiwe sana. Nĩ anake aigana mathikagĩrĩria maithe mao nĩgetha mahatĩrĩrie aciari ao a atumia? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mahĩtia ma kĩrĩa kĩratũma kĩgongona kĩa Ngai kĩage kũrũgama moimĩte kũraihu mũno. Jeremia akĩrũthĩrĩria kĩona ũndũ ũyũ nĩ waritũha mũno, nĩ wagĩa na ũritũ ngoro-inĩ yake, nĩ wagĩa na ũritũ meciria-inĩ make. Akĩra Ngai, niĩ nĩ tũkumbũra, nĩ tondũ na mawaganu ma maithe maitũ no maratũkinyĩrĩra. Nĩ kũrĩ waganu wonire ũgĩkwo nĩ thoguo no ndwetĩkĩrire kũumbũra. Nĩ kũrĩ waganu wonire ũgĩkwo nĩ maitũguo no ndwetĩkĩrire kũumbũra. Maitũguo nĩ wakũnyitire agĩgũtwara ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ no ndwetĩkĩrire kuumbũra. Bwana asifiwe sana. Na twahithĩrĩra ũndũ ũyũ tũkarũgama naguo kĩgongona-inĩ. Maitũguo nĩoĩ kĩrĩa kĩrĩaga gwaku, thoguo nĩoĩ kĩrĩa kĩrĩaga gwaku, no ndũngĩtĩkĩra kuumbũra. Nĩ mũĩ kĩrĩa kĩrĩaga mwarĩ wa nyũkwa no mũtingĩtĩkĩra kũmũteithia. Mwathani arogocwo. Nĩ mwĩhithanagĩra thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ mwĩhithanagĩra thĩinĩ wa itũũra, nĩ mwĩhithanagĩra thĩinĩ wa makanitha, nĩ mwĩhithanagĩra thĩinĩ wa ũtungata-inĩ o wothe. No Ngai nĩ atũteithie tumbũre nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha tũhote kũrũgama wega mũgambo-inĩ wa Ngai, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ tũkumbũra waganu witũ we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie. Tũroimbũra mehia marĩa tuonete ma maithe maitũ, tũroimbũra mehia marĩa tuonete ma aciari aitũ a atumia na athuri. Tũkona na kaĩ haha baba, haha nĩ ahatĩrĩrio nĩ mami, haha baba nĩ ahatĩrĩrio nĩ mami, haha mami nĩ ahatĩrĩrio nĩ baba. Bwana asifiwe sana. Na kaĩ hena ũndũ ũrathiĩ ũtarĩ mwega. Ngai witũ nĩ atũteithie, na nĩ wega kũmarĩria na haha baba ndũneka wega tondũ ti kũrumana ũrarumana, haha mami ndũneka wega tondũ ti kũrumana ũrarumana. Bwana asifiwe sana. Nĩ atumia igana haha manaingatĩrwo athuri ao nĩ aciari ao a atumia. Ĩno ũngĩũria ti kaingĩ na kaingĩ aciari a atumia mahĩtũkagia brother in law kana son in law makoiganiaga, othe makoragwo marĩ ũru. Ti aingĩ moigaga tiega, ena kĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ mahikagĩra nakũu, akoiga nĩ ndahikire tondũ watwarĩra mamu wanyu mwanake egũkorwo akĩmũreject. Bwana asifiwe sana. Ndekũmwenda, ndekũmũiyũkia, ũkarigwo ndagũgwethera ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo mamu-rĩ endaga kũnjethera mwanake ũrĩkũ, baba-rĩ endaga kũnjethera mũirĩtu ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na roho wa rejection wambagĩrĩria hau. Ona waciara ciana ũgaciara kana rejected, tondũ kambire kũrejectwo na gatarĩ karaingĩra thĩinĩ wa nda ya maitũwe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre na atũhotithie kumbũra waganu ũyũ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 14 na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ wa rĩĩtwa rĩaku-rĩ twagũthaitha ũtige gũtũthũũra. Mwathani arogocwo. Twagũthaitha ũtige gũtũthũũra, ona kana ũreke gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa riri waku gĩthahio. Ngai ndũkareke gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki gĩthahio. Ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na ithuĩ ndũgagĩthũkie. Rĩrĩ nĩ ithaithana rĩa Jeremia. Tondũ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Bwana asifiwe sana.
tondu wa ritwa riaku Ngai twaguthaitha utige gututhura tiga gutunyarara no tunyararwo ni andu ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu no ni tondu wa ritwa riaku Ngai tiga kumena tiga guthura thuri aya tiga guthura atumia aya tiga guthura anake aya na iritu na ciana nyinyi tiga kumathura Mwathani ona tiga riri Ngai kureka giti giaku gio thamaki kia riri waku githahio andu aya moi tuinamagirira Ngai wi muoyo andu aya moi tutungataga Ngai andu aya moi twaragia uhoro wa Ngai ndukareke giti giaku githahio Jehova ndukareke hinya waku wage ndukareke riri waku wage kuonekana ndukareke utorania waku wage kuonekana tondu wa ritwa riaku ri twaguthaitha utige gututhura Mwathani tiga gututhura Ngai wa iguru tiga kuirio ngoro ni ithuĩ Jehova tiga kuirio ngoro ni nie muthamaki wa thamaki tiga kureka herithike muthamaki wa thamaki tiga kureka muthuri uyu wa herithike tiga kureka mwanake uyu wa herithike tiga gututhura tiga guthura andu aku Ngai tiga ndugatutiganirie Mwathani ona kana ureke giti giaku gio thamaki kia riri waku githahio ririkana kirikano kiria warikaniire na ithuĩ ndugagithukie Mwathani Ngai ni twarikanire ni ugutwarana hamwe na ithuĩ ni twarikanire Ngai ni urituiguaga ni twarikanire Ngai ni ugutunyita guoko tiga guthukia kirikaniro giki tiga guthukia ngwataniro eno Jeremia akiyurwo ni ruo akiambiriria guthaithanirira andu a Ngai akiambiriria guthaithanirira bururi Ngai ririkana Ngai igua ruo ririkana kigongona giki gia Theophilus Mwathani ndukareke githahio ni mundu ndukareke githahio ni andu ndukanareke kigayanio ni andu tondu ni kigongona giaku ririkana kirikaniro kiria twarikanire nawe ririkana riri no karu waku Mwathani ni tondu wa wira waku kiumbe kirikaniro kiria warukanire na nie Mwathani ndukae gugithukia Ngai mugambo uria ndaiguire waku Ngai ndukareke wage kuhinga Mwathani ndukareke rugendo rurituhe huthirie rugendo ruru ni tondu wi Ngai huthirie rugendo ruru ni tondu ni uri hinya muingi huthirie thuri aya rugendo Mwathani na atumia aya mahuthirie rugendo ni tondu ni uri uhoti we wi Ngai utacenjagia wi Ngai utagarurukaga wi Ngai uikarire giti gia tha na gio theru wi Ngai uikarire giti gio thingu tondu wa ritwa riaku ri twaguthaitha utige gututhura tondu wa thingu waku Mwathani ri twaguthaitha utige gututhura tiga gutuherithia Jehova tiga kwaga gutucokaniriria Ngai tiga kwaga gututongoria Mwathani ni tondu wa riri wa giti giaku tiga kureka githahio giti giaku ni githeru gukira riwa Mwathani giti giaku Jehova ni kiri hinya ndukareke githahio kigongona giki ni giaku Mwathani ndukareke kigwatirwo ni andu migwate ndukareke Ngai wakwa Mwathani wakwa gikorwo kiri kia family ya Nding'uri ndukareke gikorwo kiri kia family ya Kuria ndukareke gikorwo kiri kia family ya Nding'uri ni ndarega muthamaki wa thamaki giki kigongona ni giaku gikugocithie giki kigongona ni giaku giguteithie giki kigongona ni giaku Ngai wa iguru kirute wira uria wathiriirio na kirute wira uria giathiriirio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu wa kirikaniro kiria urikanire na ithuĩ ni tondu wa magongona ndutite kigongona-ini giki ni tondu wa wira ndutite ndukanareke githahe ndukanareke githate Mwathani ndukanareke kigwatirwo ni family fulani ndi muoyo kana itari muoyo wira uyu Mwathani ni waku wigocithie naguo ndiho kana itari ho Jehova ndukanareke kigongona giaku githahe ndukanareke micii ya andu aya ethahe ndukanareke mikire ya maundu ya andu aya ethahe thiini wa ritwa ria Jesu tondu wa ritwa riaku Jehova ri ndaguthaitha utige gututhura ndukae gutunyarara Ngai ndukae Ngai wakwa Mwathani wakwa kwaga gutuigua ona ndukareke giti giaku gio thamaki kia riri waku githahio ndukareke githahio uguo niguo ndarugama ithenya-ini ria kurugamira kigongona giki ndukareke githahe ndukanareke githahio ndukanareke giaturanio ni families ndukanareke kigayukanio ni mundu wina mwiri na thakame ndukanareke kiage riri ndukanareke kiage thayu ndukanareke kiage gikeno muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira
ritwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Gĩkĩ kĩgongona gĩtirĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ ya Nding'ũri, gĩtirĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ ya Kuria. Gĩkĩ kĩgongona gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ individual. Gĩkĩ kĩgongona kĩ moko-inĩ maku, nĩgetha kĩohore arĩa mohetwo, nĩgetha kĩohore arĩa marĩ na ruo, nĩgetha twaria kũhona andũ makaga kũgegeara, makamũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na roho wa macindano, ndaregana na roho wa kĩhĩtahĩtano, ndaregana na roho wothe wa ũiru, roho wothe wa rũmena na roho wothe wa rũthũũro. Nĩ ndaũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana ici. Aya nĩo wĩhokeire wĩra ũyũ, aya nĩo wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Manyue maĩ na moime gĩthima-inĩ gĩkĩ, na manyue maĩ mena ũhoti, kũrĩa kũhunĩtwo gũciarwo, kũrĩa kwagĩte thayũ kũgĩe thayũ, kũrĩa kũrwarĩtwo kũhonanio, nĩ tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai witũ, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua-tha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ hinya. O harĩa ũrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩaku. Ndanĩrĩra ndoiga kĩgongona gĩa Theophilus TV, gĩa Theophilus Church gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, kĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo nĩguo ngũtũũra njugĩte, noguo nĩguo ngũtũũra njarĩtie. Gĩtirĩ moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, arĩa mendaga kũgera ngoro cia andũ aya ngero, arĩa mendaga kũharagania meciria ma andũ aya, arĩa mokaga makungĩte na wara nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Ndetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, ndetigithũkania na arĩa thunagogi ya Saitani, ndetigithũkania na arĩa metuaga Ayahudi na Ayunani na tio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Ngai nĩ ũndeithĩtie kũrũgama mwanya-inĩ gũkũ, andũ nĩ megũthiĩ na magũrũ mao arĩa monjete, itumumu nĩ ikuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mĩrimũ nĩ ĩgũthenga, twarie thenge nĩ ĩgũthenga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no gĩtigũthahio na gĩtigũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũgambo ũrĩa wa Ngai warĩtie, mũgambo ũrĩa tũiguĩte nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai, nĩ ũtheru wa Ngai. Ngai twagũthaitha ndũkae gũthũũra niĩ, ndũkae kũmena niĩ. Ririkana ndĩ mũndũ na ndĩ wĩra wa moko maku, we nĩwe wanyũmbire, na ndiĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, ndigũgũtungataga ũrĩa kwagĩrĩire. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũgũkenagia na ndũkũgocithagia, no ndũkae kũmenera mawathe makwa, ndũkae kũmenera wonja wakwa. Ririkana nĩ ngũhingia kĩrĩko kĩrĩa twarĩkanĩire nawe, nĩ ngũtigĩrĩra rũũru rũrũ nĩ rwakinya kũrĩa ndĩrwerekagĩria. Irathimo cia thĩ no imore, ũtonga wa thĩ no ũmore, no matu-inĩ matikahĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũkumbũra waganu witũ Jehova, nĩ tũkũhĩtĩirie Ngai, nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ twagararĩte uge waku, no nĩ twagũthaitha rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra tũririkane tu, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twaria kũhona, andũ aya nĩ marĩhonaga. Ndaria kĩrathimo nĩ kĩrĩkinyagĩrĩra andũ aya, ndaria kuohoka, andũ aya nĩ marĩohokaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria makwa na ngoro yakwa, thamakĩra mwĩrĩ wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamakĩra moko maya makwa Mwathani, kĩrĩa ndĩrĩambararagia ũkarũthĩrĩria no gacokia ihoya rĩakwa Mwathani, tondũ wa rĩtwa rĩaku-rĩ twagũthaitha ũtige gũtũthũũra, ona kana ũreke gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩa riri waku gĩthahio. Ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na ithuĩ, ndũkae gũgĩthũkia. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrĩ riri, gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrĩ ũhoti, gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrĩ hinya. Reke kĩohore andũ aya kũrĩa mohetwo, reke hinya waku wohore andũ aya kũrĩa mohetwo, kũrĩa andũ aya mathinĩkanĩtio Jehova marute kuo, tondũ nĩ maiguĩte mũgambo waku, nĩ maiguĩte kiugo gĩaku, nĩ maiguĩte
tuiguite kiugo giaku kiria giteithĩtie ngoro citũ. Mwathani Ngai witũ ũrotũririkana, ndukae gũthũkia wĩra waku, ndukae kũreka wĩra waku ũharagane, ndukae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani, ndukae kũreka kĩgongona gĩaku gĩthate ona kana gĩthahe, ndukae kũreka wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ andũ aya ũthire, ndukae kũreka wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ andũ aya ũhune. Ithuĩ tũtikũhunithia, nĩ ndarega mũthamaki wa thamaki, niĩ ndikũhunithia biacara cia andũ aya, ndikũhunithia mawĩra ma andũ aya, ndikũhunithia project cia andũ aya. Maũndũ marĩa andũ aya mambĩrĩirie nĩ nginya mangĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku-rĩ, twagũthaitha ũtige gũtũthũra, ona kana ũreke gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩa riri waku gĩthahio. Ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na ithuĩ, ndũgagĩthũkie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ harĩ Ngai ona ĩmwe ya maheni ya andũ arĩa matakũĩ ĩngĩhota gũtũma mbura yure. Mwathani arogocwo. Ngai ici cia maheni-rĩ, nĩ harĩ Ngai ona ĩmwe ya maheni ĩngĩhota gũtũma mbura yure? Nĩ harĩ Ngai o ĩmwe ya maheni ĩngĩurithia mbura? Gũtirĩ Ngai ũngĩhota kũharũrũkia mbura, gũtirĩ Ngai ĩngĩhota kũharũrũkia mbura. We Ngai wa igũrũ nowe uragia mbura. Gũtirĩ Ngai ya maheni ĩngĩhota kũhonania, gũtirĩ Ngai ya maheni ĩngĩhota kuohorana, gũtirĩ Ngai ya maheni ĩngĩhota gwĩka maũndũ manene. Nowe Ngai mũtũra muoyo, nĩ wĩkaga maũndũ manene, nĩ wĩgocithagia, nĩ wĩonithanagia, nĩ wĩtĩithagia, nĩ tondũ we nĩwe Ngai mũtũra muoyo. Nĩ harĩ Ngai ona ĩmwe ya maheni ya andũ arĩa matakũĩ ĩngĩhota gũtũma mbura yure, ona kana matu mahote kwĩyũria mbura na mbura momene. Githĩ we towe ũngĩhota, we Jehova Ngai witũ? Tondũ ũcio we nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria, nĩ gũkorwo we nowe wĩkaga maũndũ macio mothe. We nowe tũrĩcũthagĩrĩria, tondũ we nĩwe wĩkaga maũndũ macio mothe. Hatirĩ Ngai ya maheni, Ngai andũ ĩngĩhota gũtũma mbura yure, gũtirĩ ĩngĩhota kwĩiyũria matu, gũtirĩ ĩngĩhota gũcokanĩrĩria matu, gũtirĩ ĩngĩhota gũtũma kana matu meyũnge nĩgetha moire mbura. We nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria, nĩ gũkorwo we nowe wĩkaga maũndũ macio mothe. Ngai wa igũrũ we nowe tũrĩcũthagĩrĩria, Ngai witũ we nowe tũrĩrahaga, Ngai witũ we nowe tũrĩambararagia, Ngai witũ we nowe tũrĩnenehagia, tondũ we nĩwe ũtũmaga mbura yure, nĩwe ũtũmaga riũa rĩare, nĩwe ũtũgitagĩra kũrĩ mathĩna. We nĩwe tũgũtũgĩria, we nĩwe tũkũnenehia. Nĩ tuorotetwo nĩ arata aitũ, nĩ tuorotetwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩ marĩtie ndeto citũ njũru, nĩ matũcukĩte, nĩ matũbangĩire njama. No na kũrĩ ũguo Mwathani, ririkana twĩ wĩra wa moko maku, ririkana we nĩwe Ngai witũ, ririkana we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe ũtũmaga mbura yure, we nĩwe ũtũmaga gĩkeno kĩonekane, we nĩwe ũtũmaga riri wonekane. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria, we nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru mũno, we nĩwe Ngai ũrĩa mwene ũhoti, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtangĩcenjia, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtangĩgarũrũka. Mũthuri no akũgarũrũke, atumia no makũgarũrũke, ciana no ikũgarũrũke, nowe Ngai ndũngĩgarũrũka. Aciari no makũgarũrũke, arĩa mwĩtanĩtio nao no makũgarũrũke, ona manenda gũgũthinĩkania ũthire, nowe ndũngĩgarũrũka. We nĩwe Ngai mũtũra muoyo, we nĩwe Ngai mwene hinya, we nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe ũtũmaga mbura yure. Twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, twakũnenehia mũno we ũiyũirwo nĩ tha. We mũhotani ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe, hotanĩra meciria maitũ na ngoro citũ. We Ngai ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, tũra ũtwaranĩte na ithuĩ Mwathani. Nĩ twakũnenehia rũcinĩ rũrũ, na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia. We nĩwe ũtũmaga mbura yure, we nĩwe tuoiga gĩtĩ gĩaku kĩriri, ndũkareke gĩthahio. Gũtirĩ Ngai ĩngĩhota gũtũngania matu nĩgetha yuri
uraurĩirie mbura gũtirĩ ngai ĩngĩhota kũhonania tiga we nowe wiki ũhonanagia we ngai mũtũũra muoyo gũtirĩ ngai ya mũndũ ĩngĩhota kwĩringĩra kĩama nowe nĩ ũringaga kĩama rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we nĩ ũringaga ciama we nĩ ũhotanagĩra andũ aku nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakũnenehia mũno mwene riri we mwene thayũ mwene gĩkeno nĩ ndagũtũgĩria we ũiyũrĩtwo nĩ tha no tugi ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkae gũtũthũra twagũthaitha ũtige gũtũthũra ona kana ũreke gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩa riri waku gĩthahio ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũrĩkanĩire na ithuĩ ririkana magongona marĩa twanaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ ririkana wĩra waku ũrĩa tũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkareke wĩra waku thakio nĩ mũndũ ndũkareke wĩra waku thahio nĩ mũndũ ndũkareke wĩra waku thahio nĩ family fulani ngai ndũkareke wĩra waku thahio nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ndakũnenehia mũno ngai wa igũrũ nĩ ndakwambararia we mwene thayũ we mwene gĩkeno na mwene ũhoti ndakwĩnyihĩria mũno ngĩgũthaitha rũciinĩ rũrũ ndũgetĩkĩre gũthũra ndũgetĩkĩre kũnyarara ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria mahoya ma Kalidei na Humenayo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mahoya ma Ayunani arĩa manyitanaga moko makĩenda gũthakia wĩra ũrĩa wambĩrĩirie makĩenda kũnũha wĩra ũrĩa ũrutĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ngai ũiguaga we ngai ũtũthikagĩrĩria we ngai wambagĩrĩria wĩra mwega nĩ ndakũnenehia rũciinĩ rũrũ nĩ ndakwambararia mũno mwathani tũnyitanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ririkana kĩgongona gĩkĩ ririkana wĩra ũyũ mwathani tũhe ũhotani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ririkana wĩra waku ngai ndũkae gũthũranie ndũkae gũthũra atumia aya ndũkae gũthũra athuri aya ndũkae gũthũra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi ndũkae kũmathũra ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩo ndũkae kwaga kũmaigua ndũkae kwaga kũmetĩka na rĩrĩa ngwaria ũhonio ndĩ kĩgongona-inĩ mwathani reke ũhonio ũcio kamakinyĩrĩra reke matige kũgegeara rĩrĩa ngwaria kĩrathimo-rĩ reke kĩrathimo gĩkĩ kĩmakinyĩrĩre we ngai wa igũrũ we mũthamaki wa thamaki we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ riri we ũiyũrĩtwo nĩ hinya we ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndakũnenehia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno wĩ ngai wakwa wĩ gĩkeno gĩakwa wĩ thayũ wakwa ndũkae gũthũranie ndũkae kũrora maonja makwa ndũkae kũmena athuri aya ona atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndũkae kũrora maonja mao ndũkae kũrora ũhũthũ wao tũiguĩrĩre tha mwathani ndũkae gũtũthũra ithuĩ nĩ tũthũrĩtwo nĩ thĩ nĩ tũthũrĩtwo nĩ arĩa tũikaraga nao nĩ tũthũrĩtwo nĩ arĩa tũtũranĩtie nao nowe ndũkae gũtũthũra ngai ndũkae gũtũmena mwathani nĩ twanarĩrĩrwo nĩ twanathinĩkanio nĩ twanokĩrĩrwo nĩ twanenda kũgayũkanio nowe wĩ ngai ndũkae gũthũra we ona ingĩmenwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao ona ingĩmenwo nĩ ciana ona ingĩmenwo nĩ mũtumia na arĩa tũciaranĩirwo nao ona ingĩmenwo nĩ aciari ndũkae gũthũra we ngai nĩherete mawĩhia na mawaganu makwa nĩherete mawĩhia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndũkae gũtũthũra ngai ndũkae gũtũnyarara mwene riri ndũkae gũtũnyarara mwene ũhoti ndũkae gũtũthũra ngai witũ ririkana wĩra ũyũ kĩũmbe nĩ tondũ wa arĩa matarĩ na hinya nĩ tondũ wa arĩa nyotu gĩthima gĩkĩ manyue manyotoke arĩa thahu mathahũke arĩa hunu mahunũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru na arĩa arwaru mahone matekũgegeara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru ndaria ũhonio thĩinĩ wa atumia aya ndaria ũhonio thĩinĩ wa athuri aya ndaria ũhonio thĩinĩ wa anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaria kĩrathimo gĩaku mwathani wĩra ũrĩa wambĩrĩirie ndwĩninwo wĩra ũrĩa wambĩrĩirie ndũgũthira
kirathimo kiria marathimite na kio matietunyukirio ni Ngai muno thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndakwambararia na ndagutugiria ni ndakunenehia muno Ngai witu ni ndakugoca muno mwene hinya we mwene uhoti ni ndakwinyihiria muno Ngai wa iguru wigocithie na wionanie ruta wira uyu ariwe rugamia kigongona giki ariwe ruta wira waku ariwe ritwa riaku ni itheru na niriri hinya ritwa riaku niriri uhoti kiugo giaku gutire hindi gigucenjia ona kana gikugaruruka na ni wega ini no tugini wa Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwathani arogocwo muno ni wega ni tondu andu aria makiragiriria gukiririria twiragwo ni kurehage thogora maundu-ini mothe. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari tha twi mahinda-ini ma mathaithana na twi mahinda-ini ma guthaitha Ngai na reke ngwire ni wega gutaukagwo ni mahinda na mathaa na ni wega gutaukagwo ni mithenya na ciathi na ciumia na mieri tondu twi mahinda-ini ma guthaitha Ngai. Ngai witu amurathime ariu na arithe witu na ni wega ni tondu ni twetikira kumbura mawihia na mawaganu maitu. Ni wega ni tondu ni twetikira gukiririria ona nyimbo icio ciothe igithi na mbere. Ni nyendaga kwamba kumeditate undu kuma kuri Ngai na guthikiriria mugambo wa Ngai na nigetha ndikae kwaria undu uria utariho kana undu uria itaiguite. Bwana asifiwe sana na Ngai witu ni mutugi. Maandiko matwira Ngai uyu niwe Ngai na niwe turicuthagiriria ni gukorwo we niwe Jehova wikaga maundu mega. We niwe Jehova wikaga maundu motugi mothe. Niwe Jehova wikaga maundu macio mothe. Ngai ucio niwe wikite maundu mega motugi na Ngai ucio niwe utumite ukiririria waku wonekane no hotani waku wonekane. Na ndakurire metha ya mathaithana nino niyo Ngai atuhete. Mwathani arogocwo ni tondu nikio kigongona kia Ngai. No gitia kigongona o giothe ni gikwaragiriria. Ungitia kigongona giki ni kirikwaragiriria ungikinyarara gitingikwaririria. Ona ungitindo ngiuga hau andikite na capital letter kigongona njaririria gitingikwaririria ukinyararite. Unginyarara muthinjiri Ngai uria wiho ona ungitinda hau gitingikwaririria na gitigakwaririria ona ungihoya turumithitie mutwe tondu macio ni maandiko. Bwana asifiwe sana. Murithia tiagwo niki kigongona gitiagwo niki. Ngai atuiguaga niki riria turathaithanirira kigongona-ini ni tondu ni hakoragwo na divine connection. Giti giki njikaragira ha nikiriragĩrio ni andu aingi nikiriragĩrio ni andu a mithemba yothe. Mwathani arogocwo. No ni kuri giti kinene gukira giki kiria kiri riri na kiri hinya muingi. Bwana asifiwe sana. Kia Jehova Jire na nikimuria koragwo ikarite guoko-ini kuorio. Bwana asifiwe sana. Ukiririria giti giki giakwa wiciragia uria kunjambia uria kungaurania uria kunina ta ni itireririranĩrio. Ni kuri andu mareririria giti kia gavana no nginya riu ucambie gavana ucio wiho. Ni kuri ureririria gia seneta no nginya ucambie seneta ucio wiho. Ni kuri ureririria kia MCA no nginya uhure MCA ucio wiho na miario. Uguo niguo guthiaga. No giti kia Ngai kiria kiri riri giti kia Ngai kiria kiri keno Ngai ndekureka githahio. Bwana asifiwe sana. Ici citu ni ithahaga tondu tutiikaga uria Ngai witu endaga. Tutiikaga kuringana na maandiko ma Ngai. No giti kia Ngai witu gitiithaha. Giti kia Ngai witu gitiguthaha ariu na arithe witu. Bwana asifiwe sana. Maandiko matwira atiri kamũra-inĩ ka 20 nigetha turikiririe. Ni hari Ngai ona imwe ya maheni ya andu aria matakui
ingĩhota gũtũma mbura yure. Gũtirĩ ngai ya maheni ĩngĩhota gũtũma mbura yure. Ona kana matu mahote kwĩyuria mbura mo mene. Ngai gũtirĩ ngai ĩngĩhota gũtũma matu meyurie mbura mo mene. Gũtirĩ ngai ĩngĩhota gũtũma matu methũnge meyurie mbura mo mene. Tondũ ngai cia andũ nĩ ngai. Ngai cia andũ ti ngai. No ngai ũrĩa we nĩ ngai mũtugi. Ngai ici ciĩhokagwo nĩ andũ cia mĩhianano ti ngai. No ngai ũrĩa twĩhokete nĩ ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona kana matu mahote kwĩyuria mbura mo mene. Matu matingĩhota kwĩyuria mbura mo mene. Matu matingĩhota kwĩyuria mbura mo mene. Ariũ na ithe witũ. Matu matingĩhota kwĩyuria mbura. Matu matingĩhota ona ũngĩgeria. Haleluya. Na mbura nĩ ya kĩrathimo kĩa Ngai. Githĩ we to we ũngĩhota, we Jehova Ngai witũ. Ngai tondũ no we ũngĩhota mawĩko maya rĩ, tũiguĩrĩre tha na ndũkae kũrakario nĩ ithuĩ. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Marakara tiga Jehova tũiguĩre tha. Nĩ tũtaũkĩtwo tũkamenya gĩtĩ gitũ nĩkĩo, itĩ ici citũ nĩcio irũagĩrwo. Gĩaku nginya ndaimono nĩ igĩtigĩrĩte, tondũ nĩ gĩtĩ kĩrĩ riri, nĩ gĩtĩ kĩrĩ hinya, nĩ gĩtĩ kĩrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matu matingĩhota kwĩyuria mbura mo mene. Matu matingĩhota kwĩyũngania meyurie mbura mo mene. We Jehova no we ũngĩhota gwĩka maũndũ maya. We Jehova no we ũngĩhota tondũ we nĩwe Ngai witũ. Na we tũtuĩte matua mega na marũmu atĩ we nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria. We nĩwe tũrĩambararagia. We nĩwe tũrĩtũgagĩria. We nĩwe tũrĩnenehagia. Mwathani arogocwo. Tũtigũtũgĩria family citũ. Tũtigũtũgĩria royal families. Tũtigũtũgĩria families iria irĩ igweta. We nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria na nĩwe tũrĩtũgagĩria. Mwathani arogocwo. Tũtigũtũgĩria andũ arĩa mena mwĩrĩ na thakame. Tũkwambararia Ngai witũ. Tũkũgoca Ngai witũ nĩ tondũ we nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ ũcio we nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria. Nĩ gũkorwo we no we wĩkaga maũndũ macio mothe. We Jehova nĩwe wĩkaga maũndũ macio mothe. Nĩkĩo tũrakwambararia. We Jehova nĩwe ũhonanagia. We Jehova nĩwe uragia mbura. We Jehova nĩwe ũtũhotanagĩra. We Jehova nĩwe ũtũnganaga na mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. We Jehova nĩwe ũrũngaga wĩra waku. Nĩkĩo tũragũcũthĩrĩria. Twahota kũrũthĩrĩria family ĩmwe tũgũithie. Twahota kũrũthĩrĩria mũthuri atũgũithie. Twahota kũrũthĩrĩria mũtumia atũgũithie. Twahota kũrũthĩrĩria mũriũ wa mwene mũciĩ kana mwarĩ wa mwene mũciĩ atũgũithie. No we Jehova twagũcũthĩrĩria ndũngĩtũgũithia. Na ndũngĩtũtiganĩria rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo. Nĩ ihinda rĩa kuga atĩ we Jehova nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria. We nĩwe Ngai wa ũhonokio witũ. Ona Mika akiuga thĩinĩ wa Mika 7, niĩ hakwa rĩ ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa. Ndĩrĩetagĩrĩra o Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa. Ndĩriumbũraga o Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa. We Ngai wa ũhonokio witũ nĩwe ndĩrĩcũthagĩrĩria. Ngai wa ũhonokio wakwa nĩwe ndĩrĩcũthagĩrĩria. Ngai wa ũhonokio wakwa nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra. Ngai wa ũhonokio wakwa nĩwe ndĩrĩgocaga nĩ tondũ wĩ mũtheru. Nĩwe ndĩrĩanagĩrĩra ngoiga wĩ mũtheru. Niwe ndĩrĩambaragia ngoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai wa ũhonokio wakwa. Mwathani arogocwo. Ndũkae kũũrwo nĩ hinya na ndũkanage kwaga thayũ. Cũthagĩrĩria Jehova Ngai wa ũhonokio witũ. Nĩ tondũ nĩ mwega na ningĩ nĩ watha. Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũingĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũhinge chapter 14. Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atwĩhokera. Rũciũ nĩ tũkaingĩra thĩinĩ
wa chapter 15 kwambĩrĩria verse 1. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na tũtanarĩkia tareke tũcoke na hanini na thutha Jeremia 14 kamũra-inĩ ka 7. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona harĩa mawaganu maitũ meyonanĩtie na magatũcirithia rĩ, wĩrutanĩrie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku kĩũmbe, we Jehova, amu makũhutatĩra maitũ nĩ maingĩ mũno na nĩ tũkwĩhĩtie. Nĩ twana kũhutatĩra Jehova, nĩ twanoima njĩra-inĩ ciaku Ngai, nĩ tũkũhutatĩire. Makũhutatĩra marĩa tũkũhutatagĩra nĩ maingĩ, ona nĩ tha wĩ nacio na ithuĩ, no nĩ twoimbũra mũthenya wa ũmũthĩ, twoimbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkumbũra waganu witũ we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ, nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie. Makũhutatĩra nĩ tũkũhutatĩire maingĩ, nĩ twĩhĩtie maũndũ maingĩ, no Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũthoma chapter 14. Jehova, tũgereire o maruo-inĩ, tũgereire mathĩna-inĩ, ona twĩkĩte maũndũ me magigi. Watũhotanĩra chapter ĩno Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twarĩkanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na ngĩmera tũgĩkinya Jeremia 15 nĩ kũgarũrũka, nĩ gũkorwo na maũndũ maritũ, na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ũguo nĩ twamenyaga nĩ tũgũkorwo tũgerete mwaki-inĩ, nĩ tũgũkorwo tũgerete ruo-inĩ, nĩ tũgũkorwo tũgerete kĩgeranio-inĩ, no ndũkareke tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, mĩtherio mĩtungate no mĩamũre. Ndahitha ũtũũro witũ guoko-inĩ gwaku, ndahitha ũtungata witũ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ mothe Mwathani, na tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo na ũrutani waku Ngai, twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere, naguo wega waku reke ũtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoana twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marumu maku mbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia Mwathani, andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndatua matua mega ma gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndanengerana athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, aya wahonokia rũcinĩ rũrũ, maririkane no meke wega. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno, nĩgetha mahote gũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Eheria ũhinga thĩinĩ witũ, eheria ũhinga thĩinĩ wao, na ndũkanamoime muoyo wa tene na tene. Aya makumbũra nĩ ũkamoimbũra igũrũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoana twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũiguĩte mũgambo wa Ngai na akaũhingia na akaũrũmĩrĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ. Ndaria ũtugi wa Ngai, thayũ na gĩkeno kĩrogĩa hamwe na inyuĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ, ĩrogĩa na inyuĩ, ĩroikara na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie.